kilomita 63 barabara-ini ya kuuma Nairobi guthii Naikuru tugakinya thoko-ini ngumo ta ndegwa ndui ya Soko Mjinga gicigo-ini kia umbunge kia Lari kaunti-ini ya Kiambu. Ni thoko irigiceirio ni miti na riera itheru na onjoria marokaga riria marateire nyina kwimathira uboco wao wa o muthenya. Icera ritu thoko-ini ino ni kwenda kumenya kiria gitumite kana giatumire thoko ino eheo ritwa riri ona gutuika matuko-ini ma hau kabere thoko ino yuikaine ta thoko ya gacuria. Recho Nyaguthie ni umwe wa onjoria aria mokire thoko-ini ino matuko-ini ma hau kabere na ni aratariria kihumo kia ritwa riri. Twetirwo Soko Mjinga ni kuringiriria andu irio tondu ta riu ri akwa ni waru ndendia ithe ndigukuritie kana ni uragura riu unjira ndurenda nguringiriria tu ndakorete gitwo gacurio tondu ndiari na andu aingi no ni atwikiretwo Soko Mjinga tondu twendagia irio raithi gukira thoko iria ingi. Ngari arugama haha matikuranaga rori gakari kanini bathi matatu nduthi coka makombirira ona tungimenya muguri nu. Thutha wa kurikia kumenya kihumo kia ritwa riri tukaingira thiini wa thoko ino no undu wa kugegania ni ati gutire thuguri nyingi irathii na mbere guku thiini na thutha wa kahinda gatari coho bica ya thoko ino igacenjia kuria endia a indo itiganite mari ihenya-ini ria kwenderia athii aria mari ngari-ini ici. Na kuringana na aria maranirie na Kameme TV aingi ao mari atumia maugite ucindani munene gatagati kao niguo cungiriirie gukorwo makienderia indo mukira-ini wa barabara. Ona thengia wa thoko ino gukorwo igitwo Soko Mjinga ni hotete gukorwo ikiandika magana maingi ma andu aria aingi ao mahotaga kwiyonera uboco wao wa o muthenya. Kwi hindi mundu angiroka gukorwo cini uingire kuria thoko ugure makorofia o ta magana meri waumiria kwendia guku bara ni ukwendia mbia nyingi tondu ni ukwendia nginya 200,000. Ona thengia ya endia ya gukorwo haha o muthenya ni maraikia mateta kuri thirikari makiendekithia mathondekirwo thoko ino tondu ni magiikaga muno hindi iria mbura yaura na nyingi ni macakaite kuumana na kuongerereka kwa mitino iri ikoretwo ikihanika haha. Tena kama kuna mvua tuko kwa barabara bado tujajengewa soko na tunataka tukijengewa soko pia tuachiwe vile tunaweza usia watu wa magari kwa sababu wenye huwa wanatununulia sio watu watakuja kwa soko market kununua, ni wapita njia na angiguturuma nona riu raigwa mundu akirwa atiriri ati kana tutari twatungana thoko ya iria endagio mitugo riu ri ona ithuĩ no twende gutungana thoko ya mitugo ona customer ici magaturehagira tugakigura. Endia yo nao ene ni magegagio ni mitugo yao tori umwe wao aratutariria. Andu haha matuthuranaga materigirirwo andu haha marwaga materigirirwo wahota kuona andu mendugu ugicoka kuona ugakora ni marwa na kira marwira ringi ciringi 5 ni ngaragu ringi mbia ni nyihire ringi irehirwo ni customer ciaturanirwo ciothe ciacoka ciatigara cia kuigana na customer ni athire riu andu acio handu ha gwitana na thayu ri matikanjanaga magatuthurana. Handu-ini ha Kameme TV kuma thoko-ini ya Soko Mjinga Nyandarua County njitagwo Njenga wa Wambui.